Cihandĩte wega thaa mũgwanja mũthia tarĩki 31 nĩ mũthia wa mweri ũyũ wa mwambĩrĩrio wa mwaka mweri ũyũ wa Januari. Ni nani ndoka ngũmenyithĩria bũrũri ũtariĩ ngĩnyitĩrĩra ithenya rĩa Njoroge wa Kimani na rĩu ndĩrenda tũrike ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mohoro-inĩ maitũ. Njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na twĩna wagaki wa Muthoni thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ ciĩko cia atumia kũnyarirwo na gĩcunjĩ kĩa 53.7 harĩ igana kũringana na riboti ya kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo nĩ President William Ruto gũthuthuria ciĩko cia atumia kũnyarirwo. Na akĩaria mwena wa Sagana, Minister wa Gender Hannah Cheptumo augĩte thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũhukia ciĩko ici kaimana. Igongona rĩa kũrugũria kĩoneki gĩa kĩama kĩa maendeleo ya wanawake mwena wa Sagana nĩkuo atongoria atumia bũrũri-inĩ makomithĩtie ngero iria ikoretwo igĩtũngia atumia bũrũri-inĩ. Kũringana na Minister wa Gender Hannah Cheptumo, gĩcunjĩ kĩa 53.7 harĩ igana kĩa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩo makoretwo magĩtũngio ngero ici, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kaunti ĩno ĩkorwo ĩtongoretie. Watoto saa ingine wanajipeleka hali mbaya, lakini mtoto wa 13 years anjui hali mbaya CS. She is too young to know. Her body has not even formed. This is the GBV we are talking about. How do we start getting children giving birth at 13 years in the 21st century? It is not acceptable. How do we get children talking about family planning at 13 years? It is not acceptable. Something CS is wrong. Something the mothers of this nation must correct together with the ministry. I do not know what happened to abstinence. Rather kuhimiza mambo ya watoto wadogo kupatiwa mimba wasichana. Mama anazaa mtoto msichana na kijana, si ndio? Kwa nini kijana mdogo aenda apeane mimba na aye mwenyewe hajatoshea kuwa baba? Ni kwa sababu kuna mtu aongei hapo. Kuna mtu amenyamaza, si ndio? Huyo mtu sitasema ni nani. Kuna mtu amenyamaza. Ni nani? Baba ama mama? Ni wote, si ndio? Cheptumo augĩte ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrarekereirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathundĩrwo nĩ President William Ruto gũthuthuria ciĩko ici, gũkũ akĩĩranĩra mĩtaratara mĩrũmu ya kũhukia ciĩko ici, thĩna mũnene harĩ bamĩrĩ ici kuuma kĩhoto. When we get this 13 year story, what are we talking about? Shule ataenda saa ngapi? Tumetoka kwa IGMCS because nataka kukutuma ujumbe ya ukweli. Tuliona GBV launch. So our children, we must get facilities CS to preach on Sundays, to preach free these mothers and say we want our girls to have morals. We want morality to come back in the country. Wamama tuko pamoja? We cannot be talking money morning, evening, lunchtime. Maendeleo mko na mimi? We must start talking about dignity of a woman. Ihinda rĩu Cheptumo agĩkũmithia kuongereka gwa ciĩko cia airĩtu anini kuohanda, akiuga arũme arĩa marakoma na ciana nini nĩmegũkorwo makĩng'etha no kĩwatho, no akoria aciari gwĩtĩkĩra kwarĩria ciana ciao. Empowering women and protecting them from violence is not only a constitutional obligation, it is a moral imperative, an economic necessity, and a foundation for sustainable development. When women are safe, families are stable, communities are strong, and nations thrive. Ciĩko ici igĩkũmithio nĩ mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa atumia kĩa maendeleo ya wanawake kũgerera mũikari gĩtĩ Rahab Mũikari, akiuga no nginya atumia magitĩrwo nao metĩkĩre kwĩyumĩria kwĩyaria. Mama, ongelesha mtoto msichana, umwambie mimba matiti kakianza kumea kidogo hivi ni kuonyesha unakuwa, lakini hujafika mahali. Kuna mahali utafika sasa hata mwili yako yenyewe imekubali kubeba mimba. Mwambie. Hiyo si aibu. Unasaidia hiyo mtoto kwa sababu hajui. Na wewe baba, ongea na kijana. Sasa ile wanapita ile process wanapitanga na mnajua. Tumia hiyo nafasi kuambia kwamba you are not ready to be a father at this stage. Mwikari augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona airĩtu a thukuru makĩohanda ona matakinyĩtie mĩaka na gũtinia mathomo mao. Tunataka kurudisha maadili ya familia ya kuongea pamoja, kusema kuja tusemesane. Hata Biblia inasema come let us reason together. Si ndio hivyo? Najua hata kwa Quran lazima kuna verse kama hiyo. Inasema kuja tujadiliane.
So mama akiuliza kitu, mtoto akiuliza kitu, msikize. Hindi ya igongona riri kiama giki gitugirio kuma na uria gikoretwo gikihura njeki atumia handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga. Njitagwo Wainaina wa Kiarie. Igatho Wainaina wa Kiarie. Nayo thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kambĩini ya kũhinyĩrĩria mũingĩ kwĩyumĩria gũthimwo mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari o ũndũ ũmwe na kansa ya mũthiori nĩguo kũhotithia arĩa manyitĩkana na mũrimũ ũyũ kũrigitwo tene. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya kambĩ ya ithimi cia mũrimũ ũyũ ĩrĩa harĩrĩirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Giriabu kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ta mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩagathĩrĩirie arũme arĩa meyumĩrĩtie akiuga ĩno nĩ mbica njega atĩ maũndũ nĩ macenjetie ũkĩringithania na hau kabere. Nĩ tũrakuithia atumia maingi muno of productive age, atumia arĩa mangĩkorwa atĩ nĩmo mena binya wa kũnyitirĩra ciana ciao, kũnyitirĩra mĩciĩ yao, no marakua nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ ũretwa cervical cancer. Na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ o mwaka nĩ tũkoragwa tũna atumia ta 6,000 arĩa makoragwa makĩdetectwo atĩ mena mũrimũ wa cancer, na specifically mũrimũ wa cancer ya nyũmba ya mwana. Na thĩinĩ wa 6,000 nĩ tũrata atumia more than 3,000 makubĩrĩrĩtie 3,500 magakua tondũ mũrimũ ũcio ũkoragwa ũmererete mwĩrĩ nginya tũtingĩbota kũũrivasi rĩrĩa makoragwa makĩthi thibitarĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ mathiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa symptoms cia mĩrimũ ĩngĩ matekũmenya ona nĩ cancer menayo. Makauga nĩ kĩongo kĩramatura, nĩ maru maramatura, nĩ mũrukuthu ũramatura na matiramenya nĩ mũrimũ wa cancer. Rĩu ũgakoraga nĩ tũraruci atumia maingi muno nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Nĩkĩo ndĩroria andũ nĩ merutĩre, atumia merutĩre mweri ũyũ ũkĩthira na ũkathira rũciũ, makorwe atumia nĩ marorie na nĩ marorie kana mena mũrimũ ũyũ wa cervical cancer. Nĩ ndĩrenda kũrutĩra ngobi athuri tondũ thĩinĩ wa kampu ĩno ĩrĩa yuma gũkũ Kirinyaga Gĩcũgũ, athuri nĩmo maumire maingi muno. Bau nĩ maronekana atĩ athuri nĩ marenda kũmenya mũtũrĩre wao ũrathi na mbere atĩa, tondũ twathi na mbere kũrucia athuri ona moĩ tukarutaga andũ arĩa makagitagĩra community kũ. Kwoguo nĩ ndĩngĩenda congratulate all the men who have come out in large numbers to be checked for prostate cancer. Nĩ njũĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ rĩrĩa athuri makoragwo makigua ndoni makonaga kwenda kuthi thibitarĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ marathi magakora ndagĩtarĩ nĩ abĩci mao, nĩ erĩtu mao, makegua ndoni kuthi kũrorua. No rĩu maũndũ nĩ maracenjirie. Nao Akenya nĩ morĩtio kwĩhũga tharĩkĩra o ciothe cia nyamũ makĩria rĩrĩ kũrĩ na mũtuthũko wa kũgũrũka kwa ngui matũra-inĩ ngũrani. Maya mokĩte rĩrĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Rũai ĩracakaya gĩkuũ kĩa mwendwa wao ũrĩa wahurũkire thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ndwaru mũrimũ ũyũ. Peter Wachira wa ũkũrũ wa mĩaka 42 nĩ ũrarĩ mwĩhoko wa bamĩrĩ yake ĩrĩa tarĩire ihinda iritũ rĩrĩa makoretwo narĩo kuma rĩrĩa Wachira arũarire. Nani Mungu itawarudia. Tumepokea neno lako, tusaidie kutii. Wachira arumirwo nĩ ngui November akĩikara, kwa hivyo ĩraikarĩte kĩndũ ta mĩeri 3. Arafu ũndũ ũcio rĩu poison ĩrakorwo nĩ yaingĩra mwĩrĩ, koguo gũtirĩ ũndũ tũngĩrahotire gwĩka, na tũracokeria ngatho mandagĩtarĩ walijaribu sana, nĩ mageririe mũno ũhoro wa gũthondeka Wachira na kũmũgitĩra, but haikuwezekana. Ũhoro wĩgiĩ ngui, kanjũ nĩ ikarĩte mũno, ona tũtiĩrĩga kũigua ũhoro wa njanjo ya ngui na indo iria ingĩ. Koguo the failure tarĩu Wachira thutha wa kũrũmwo nĩguo mararehire njanjo ya ngui, koguo nĩ ĩkoragwo kuo, no kũrega tu kũtũrehera. So ũndũ ũrĩa mwega thirikari nĩ ĩkĩrĩre isikuwe inakimbia wakati maneno imeharibika. Ũguo ndiratũteithia nĩ thiage na ngui iria itarĩ na andũ nĩ ciũragwo tondũ cihũrĩte gũkũ na ngui icio nĩ cirarehe mathara. Rĩu no ĩrũme nginya mwana na mwana no akinya handũ na akire.
Rĩu tũcoke tũigua mwana nĩ akuire nĩ ũndũ wa kũrũmwo nĩ ngui. Rabies ĩikaraga mwĩrĩ-inĩ no ĩikare 90 days, that is 3 months. No rĩrĩa rĩu ĩraumĩrire already nĩ ĩrakinyĩte hakiri-inĩ na tũtirahota kũmũtangĩra, ona twamũtangĩra tũtinahota kũmuokoa. Koguo mwanake ũcio nĩ arahurũkire na ruo rũingĩ mũno, na area ĩno ya Arua ĩna kĩrĩro kĩnene mũno tondũ nĩ mwanake ũrarĩ na future, nĩ mwanake ũrategemeagwo nĩ family yake na ciana, na nĩ athiĩ atiga family yake ũguo. Tuthi kaunti ya Nyandarua kuria ngucanio nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ ka abitha ũmwe wa mbirarũ na aikari arĩa matũrĩte marĩ ta mathikuo mũgũnda-inĩ wa Wĩtemere wodi-inĩ ya Kaimbaga Nyandarua. Abitha ũyũ wa mbirarũ augĩte nĩwe ehokeirwo ũigĩrĩrĩki wa kũramata mũgũnda ũyũ, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo nganja nĩ aikari arĩa matũrĩte gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda kwa makĩria ma mĩaka 80 matarĩ mona mwene. Arĩa matũrĩte gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda wa eka 80 wadi-inĩ ya Kaimbaga Nyandarua marĩ ta mathikuo taru nĩ matetete kwagagio nĩ abitha ũmwe wa mbirarũ akĩenda kũmarutũrũra. Ngucanio ĩyo yũkĩte rĩrĩa aikari a Kaimbaga matetete kuongerereka gwa ciĩko cia ũhami wa mĩgũnda ya mũingĩ oro hamwe na ya thirikari. Tũrarĩmaga onake ararĩ o wa gwĩtemera kũu, ona aciari ake no wa gwĩtemera kũu, no rĩrĩa aranire wĩra arathiĩ kwa jeshi. Mwanake wĩho etagwo Mwangi na nĩ mwandĩke nĩ thirikari, nĩ mũjeshi. Aroka aranjia gũthiĩ mawabici haha na harĩa tondũ ena mbia na ithuĩ tũtirĩ. Agathiĩ kwa Ministry of Lands, agathiĩ akarora agoka na title fake akaingata andũ. Rĩu tũrakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ wabici ya anti corruption rĩ ya ĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Akĩaria thutha wa gwĩkinyia mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo gũthikĩrĩria mateta ma aikari, DCC wa Nyandarua ya gatagatĩ Kenneth Kiprop na MCA wa Kaimbaga Mwangi Nyaga meranĩire kũmũrĩka ngucanio nĩguo aikari mone kĩhoto. Kwarat nĩkuo kũrahũthĩrwo ũkora ũrĩa mũingĩ na kũngĩgĩkinya ona mĩgũnda nĩ gũkĩneanwo. Mũgũnda ũcio tũrĩmĩte mĩaka ĩyo yothe rĩ, ona ithuĩ minister no uhe ithuĩ tũhana squatter, ona ngoro mũndũ ekũgaĩrwo gakuota arĩa matarĩ na ha kũrĩma handũ hegĩrĩrwo andũ a Kiambu, andũ gũtoĩkaine, na nĩgetha ona ithuĩ tuone gwa kũrerera ciana citũ. Rĩu ta ithuĩ CS twarĩkirie cukuru tũkarĩte gũtarĩ mawĩra, ũcio nĩ mũndũ wĩra wa jeshi. Ithuĩ twethete mawĩra tũkaga, ithuĩ kaĩ tũkaumĩrĩra twethire mawĩra tũkĩaga. Nĩ atuĩra mĩgũnda, ithuĩ tũkũrĩma tũrairwo mĩgũnda ĩyo nĩ aciari aitũ, ithuĩ no tũkũhoe CS. Ona ithuĩ tũngĩona mawĩra ta mau ma jeshi rĩ, ona ithuĩ no tũkene. Ihinda-inĩ rĩu morĩtie aikari gũtũgeria thayũ gatagatĩ-inĩ kao na abitha ũyũ wa mbirarũ, rĩrĩ thirikari iretha kĩhonia kĩa ngucanio ĩno. Acio marauga nĩ ahe mũgũnda rĩ matikiumĩre, kaĩ tũrandiru na ghost tondũ ũngĩtũma atĩ ũgatũma kamwana karaciarirwo oro rĩu Nyandarua atĩ nĩko karoka kũingata andũ gũkũ. Ndũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Sacco ya username nĩ rũgũrĩtie mũtaratara wa ũheani wa loans ũrĩa ũĩkaine ta bodaboda Tuk Express loan ũrĩa rĩu ũrĩteithagia aigithia kuona ngombo cia ũgũri wa tuk na nduthi. Akĩaria rũgũrĩ-inĩ wa mũbango ũyũ thoko-inĩ ya Gĩthũrai, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Sacco ĩno Sarah Wahogo nĩ agathĩrĩirie mũbango ũyũ ta njĩra hũthũ ya gũtura mĩeke ya mawĩra harĩ Akenya makĩria rĩrĩ wagi wa mawĩra ũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 7.2. Kwa ground tuko Gĩthũrai. As you have seen, tulikuwa tunapea our first batch of tuk clients tuk zao, we were handing over. We have a very good product and we are very excited to know that we are impacting lives. Username is all about impacting lives, creating opportunities, creating jobs. We are here today to bring you a tuk. This is being financed by us. The tuk is going for 408,260 inclusive of insurance, which is comprehensive. I want to speak to all of you watching me today. Again, especially the young people, please create a culture of saving. It requires a lot of discipline. It's not easy, but I can assure you that it's worth it. At the end of the day, it's worth it. Thibitarĩ wa Mama Lucy nĩ wambĩrĩirie mũbango wa gũteithĩrĩria wandĩkithia wa arwaru na mũtaratara wa SHA thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno na itanya rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrwaru waga motungata ma ũrigitani. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ĩno Frederick Obwada atarĩirie atĩ thibitarĩ
gutagira makiria ya arwaru 1,500 o muthenya riu akiuga utungata wa SHA no uteithiririe hanene. We have a very well laid out plan in as far as how citizens are supposed to handle medical bills, that is the social health insurance, SHA. So we don't detain anybody. One of the things we do here is when patients come, we take them through registration and activation of their SHA option, because it's the easiest way, considering that as you go through the process, some bills may become a little bit higher than normal. But because we have a functional SHA, we make sure that all our patients are registered in SHA, and therefore as a facility we use that to claim. And so far so good. We've not had any cases of mothers or patients being detained, as the public may say, in our hospital, because this option has really worked for the institution, and we are continuing to work with SHA on a daily basis to make sure that everybody who comes to this institution gets the services they need. And also as a facility, we claim what is due for the hospital to enable us continue to function and render services continuously. The process is, the SHA registration process is actually very good. The uptake is fantastic. But we are continuing to educate everybody who comes to the institution. Na tugithie na mbere hari ta mehariria magithurano kia mwaka wa 2027 atongoria aria manyitaga mbaru kiama kia UDA guku Nairobi ni marugoretie kampeni ya kuha andu meyandikithie ta aikia a kura. Matongoretio ni senators a guthukio Tabitha Mutinda, Hamida Kibwa na MCA wa South B Waithera Chege. Atongoria ni mahinyiririe mbeu njithi kwiyandikithia kwa wingi niguo magathura atongoria aria makinyaneirie ikiro kurigana na gatiba. Na iguru wa uguo atongoria ni maugite mari na mwihoko President William Ruto ni agathurwo ikereka ria keri niguo arikirie tafarira cia uthii wa nambere. Wamama nyinyi ndio mnaweka viongozi kwa viti, lakini nataka kuwahimiza wamama ambao hawajachukua kura. Boyfriend hajachukua kura, mzee hajachukua kura, watoto hawajachukua kura. Tutasaidiana namna gani kama nyinyi hamuwahimizi wachukue kura? Watachukua? Watachukua? Muwahimize, ni haki yao ya kuchukua kura. Na mimi mnataka kuwahimiza wana South B, mchukue kura hapa karibu Kenya Poli mahali ilikuwa hapo posta. Na sisi tutafanya juhudi kupitia mheshimiwa, tujaribu tutafute hii watu ya IBC. Wajaribu, ni haki yenu, ijalishi uko chama kipi. Wewe ni Mkenya. Waingie mashinani. Watu wa IBC waingie mashinani, na tutaanza na hapa South B. Tumeangalia data ya IBC na tumeona ya kwamba kuna watu wengi sana, kwanza vijana ambao tunaita Gen Zs hawajaweza kuregister kupiga kura. Ile data ambayo tulipata wiki ya kwanza, watu wa kwanza hata wako wamefika 20. Kwa hivyo hii ni hamasisho, tunataka kueleza the young women today, because tomorrow we are talking to the young men, that they need to register as voters if they want to elect leaders of their choice. We cannot elect leaders through demonstrations. We can only elect leaders through voting. And because Kenya is a democratic state, we need to make sure that our young people go to the ballot with their ID, with their voters card, and they will elect leaders of their. Nataka kueleza kama kuna kitu baba alileta ni amani kwa hii nchi. Na amani kubwa ni kuwa leo watu wa UDA na ODM wanakaa pamoja, wanakula pamoja, wanacheza pamoja, na imani imetanda.
Kuna kitu kizuri kama hicho baba aliwacha. Mimi kama youth nawahimiza mayouth wenzangu tujitokeze kwa wengi, tusisikie siasa ya propaganda huko nje ambayo ni uchochezi na uongo. Tufanyie siasa ambayo inaonekana ya maendeleo na tuweze kuchukua kura kwa wingi. Nawahimiza sana wana youth wenzangu tuchukue kura. Registering kula hiyo tumehimiza. Hata kijana yangu jana ametoka kuregister kukuwa vota. So ndio tunasema lazima tumpatie 2 term sababu amefanya kazi, na tutawahimiza waendelee kuchukua kula. Na ile issue kubwa ya maana ni issue ya kuregister watu wapya wa kuregister kama voters, new voters registration. Kwa sababu hasa kama vijana wadogo wala walikuwa wanajiita Gen Z, tulitaka laudi wajitokeze waregister as voters, ndio wakikuja kwenda kupigia rais kura iwe ni kazi kwamba ile kitu wameona kwa macho yake. Kwa sababu vijana tunataka vijana wale ambao vijana tunalea. Hasa mimi mwenyewe niko na vijana na mimi niko na vijana kama 3. Na wale vijana wote kama 3 mimi nataka wakikuja Monday waweze kuregister as voters na maendeleo yetu ya Kenya iende kusonga mbele. Tukiuma Nairobi tuthie kaunti-inĩ ya Mombasa kuria mbeũ njĩthĩ mwena wa gĩcũa-inĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũthundũri na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩ ta njĩra ya kũng'ethanĩra na wagi wa mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Westerwell Mercy Mukulu, mbeũ njĩthĩ aingĩ kaunti-inĩ ya Mombasa na bũrũri-inĩ matũire matanyaga kuona mawĩra ma kwandĩkwo, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũcenjia na ũthundũri na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo mwĩhoko mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya, na ũguo harĩ bata wa kũmanyitirĩra na kũmateithĩrĩria kwĩhĩmbĩria. Of course, youth are the majority in numbers, and we are still a country that lives in a lot of poverty. Outside the beauty of Nairobi, there's a lot of us out here that go through a lot of challenges, are not able to even live within $1 a day, which is a huge problem. We've also relied on a system that pushes for more of employment than self-employment. So as a hub, it's sad to see the huge numbers of unemployment, but that's also where we try and fill in the gap in the most minimal way possible by trying to help young people just realize you don't really need to rely on employment. You can actually get a skill, try to make money out of it, employ someone else, change your life, change your home's life, and just basically uplift your livelihood. And given that it is also in the emerging markets, and some of the things that we are promoting as the FNF Foundation is aspects of free markets and ensuring that there's economic reliance. So having done that within that year and had 3 programs running with them just to ensure that entrepreneurs can be able to build for themselves and ensure that they rely on themselves given the statistics around employment, rather unemployment for the youth. Then for us it was just a way of bridging this unemployment. I got to know like it is better to create good relationship with the funders, yeah. And I also attended the Ubunifu Hackathon where I got to play around design thinking and ideation up to prototype making, and that is something that was extra new to my mind. Nĩ ngatho nĩ ũndũ waku he maitho na matũ maku ũrĩ harĩa hothe ũgũtwĩroragĩra. Hau nĩho ngwĩkĩrĩra gaturumo gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro gĩtaũ mohoro mangĩ nĩ wona cihanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na tuma na wagaki wa Muthoni na handũ-inĩ ha timu ĩrĩa yothe yakinyanĩria ũmemerekia ũyũ. Gĩa na mũthenya mwega. Muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, Muthegi wa rũrĩrĩ. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Wase, iko on. Kila game inamata.
Reconnect now. Dial *423#. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Wĩ mwega mwĩroreri, rĩu ndagĩire family haha na ire tũrakĩrĩ kũrĩa Eldoret kliniki review, tũrarwo kĩothi na thiĩ na mbere wega, no hena procedure imwe itigarĩte ko tũraheo ndagĩtarĩ ũrĩa gwĩka procedure ĩyo tũramuona na arauga no nginya tũgũthi kũrĩa tũikare wiki ta 3 kũrĩa Eldoret nĩguo akĩmĩkĩre kũu, na ngacokeria mũkenya wothe ngatho rũgamĩte na ithuĩ, Ngai akũrathime na kuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Twĩ mũciĩ twĩ gwakwa na tũrathiĩ gũcerera Bishop wetagwo Bishop Karanja, nĩ okaga haha mũno na koretwo gĩpartner na Save Life, nake wiki ĩyo agũire thĩ, tũramũtwara thibitarĩ arakorera na brain tumor na areko surgery na arahona, na aragomete na ithuĩ mũno na Kezia, na mũndũ ndagũthiĩ kũmũcera nĩ ngoretwo nake thibitarĩ, rĩu ndigagĩthiĩ kũmuona rĩ na kũrĩa mwena wa Eldoret rĩ nĩkĩo ndĩrathiĩ kuona ũmũthĩ. Koguo Ngai akũrathime na kuongerere kĩngĩ na kĩngĩ, reke tũthiĩ tũcerere Bishop Karanja, tũthiĩ na mbere na nĩguo nginya kĩarĩrie Kezia amũhoere, na ndamũrie mũrimũ ũkaga ta accident. Bishop arĩ mwega, o hwainĩ akĩgũguo ũgĩ kũmũtwara thibitarĩ, tũmũtwarire kũrĩa Mata, tũramũruta Mata twakora kũrĩa Nairobi West, reko MRI, reko CT scan, arakorera na brain tumor na reko surgery, arauma wega na nĩ ararikava. Tũmũcerere nĩguo nginya tũhe experience yake, tondũ experience ici mũndũ wothe nĩ candidate wa mũrimũ kata accident, na ngagũcokeria ngatho mũno kũrũgama na Kezia, no mũthĩ ngakũririkania tũthiĩ na mbere na kũrũgama na Kezia, he one more procedure itigarĩte na nĩ mbeca nginya kuma haha gũthiĩ kũrĩa Eldoret, ĩguo no goro Kezia na nani ndagire kana nikabwekaga muno gaikara thĩ mambo no gakĩrũgamĩ